Atongoria mwena wa Mũng'ethanĩro nĩmaugĩte thirikari nĩ ĩrekururia harĩ gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ĩrĩa ĩrĩga kũhĩtũkio ya NADCO. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka maugĩte thirikari nĩ ĩroya ihinda iraya thengia wa riboti ĩno gũkorwo ĩhĩtũkĩtio nĩ mĩena yothe. But look at the amount of time we have taken from November, as Wandaya said. It gives us the feeling, and we know that some of us never like to act in vain. We love this country so dearly that we must call out whoever is trying to take us for granted. Makĩarĩrĩria watho mwerũ wa kĩgĩna, atongoria maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩregete kũigua mũgambo wa Wanjikũ na gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa watho ũyũ. I can bet the next election the number one people to wake up kukira tene at 5 o'clock in the morning will be the middle class. They are the ones who are overburdened, overtaxed. But what is even more tragic is after that taxation, instead of helping Mama Mboga and Boda Boda, you're putting it either in your pocket. The people of Banisa and very many other wards that have also lost MCAs deserve to be represented. And therefore it is important that this bill be concluded and it becomes an act of parliament for an IBC to be constituted, for the IBC to be reconstituted. Maoni ma mũingĩ cigĩtongorio nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari maugĩte kĩrĩro kĩrĩa kĩna Mũkenya nĩ kuongerereka kĩrongereka rĩrĩa ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna ũkoretwo ũkĩoneka thirikari-inĩ. So the question what we want to ask, where is the place of the citizen in that horse trading? We assume that the members of parliament who are in that committee are representing the citizens. Na kuo kũngĩ nĩ atĩ atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa Western nĩ morĩtie President William Ruto kũrora mathĩna ma ũrĩmi marĩa marahutia aikaria gũkũ rĩrĩa atanyĩtwo gũtongoria mambura ma thigũkũ ya Madaraka mũthenya wa Juma kĩharo-inĩ kĩa Buhungu. On Saturday, this national day will be held in the sugar belt of the Republic of Kenya. We are expecting that when the president comes with his team, promises that they made to the sugarcane farmers, including Zoya Sugar, where they promised that they will bring a new mill. Harĩ mũtaratara ũrĩa ũrehetwo nĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya wa kwendekithia mũingĩ kũgaĩrwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wao, atongoria maugĩte nĩ mekũnyita mbaru aruna ao gũkũ magĩkũmithia thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ thĩinĩ wa ndeto ya watho mwerũ wa kĩgĩna. Matters that were canvassed in BBI, including strengthening of devolution, seeing more resources going to the counties, and seeing Kenya being developed equitably. This is a discourse that we want to engage in as DAP Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.